Cai wa Orthodox ni ugite na ngumo nene makiria matuko-ini ma ica ikuhi na gukorwo ukigurwo mbeca nyingi ukiringithania na cai uri ungi thoko-ini. No undu wa mwanya ni ati cai uyu ngumo yaguo ndiri guku bururi-ini indi iri nja wa bururi kuria wendekanaga na njira nene. Turoha thabari nginyagia itinga-ini ria Kagwe mwena wa Rari kumenya maingi megie uthondeki wa cai uyu wa Orthodox. Murugamiriri wa itinga riri muhindi wa Gitau agitutariria ngurani yaguo na cai uyu ungi. Tea Factory ni tukoragwo na macai maita meri. Cai uyu wa kawaida witagwo wa CTC no gitwitaga Orthodox teas. Na cai uyu wa Orthodox andu ni meciragia ati ni cai tofauti kana to kuregio ringi umite na njira different. No ni cai uria wa kawaida no ugakorwo urathondekwo na njira tofauti. O kuma mugunda-ini nginyagia thitĩnji ya muico, cai uyu ni wendaga gukorwo na uramati wa mwanya niguo uheane maumirira maria mabatarainie. Cai uyu ndwendaga gutuo utari mwega kuma mugunda, wendaga ugabacirirwo wega nigetha urute mucamo uria wagiriire na muhianiro wake uria umaga ngurani ume wega biu, tondu naguo ngiutua uru na umaga o uria utuire wi mugunda wina miti mingi na ugaga gukorwo wina attribute iria ciendekanaga cai-ini ucio. Handu ha guthio mugaru na cai uri ungi ni kubirwo ubiragwo ugacoka ugatwarwo makereka-ini matiganite niguo ukorwo na rangi uria ubataranagia na wabata makiria ari mucamo. Tani ugwiragiriria maundu ta magukorwo na high blood pressure, ni ugwiragiriria maundu ta ma cholesterol, ni ugwiragia nginya gukura na ihenya ona nginya gute memory. Cai uyu ni uteithagia maundu macio mothe na nikio urona benefit icio tondu andu kwanja a mabũrũri ma nanja ni moe benefit ici ni ukuraga ni mauguraga wega na ukagurwo na mbeca cia iguru gukira cai wa CTC wa kawaida. Na riri murimi wa cai athiite na mbere na kurora iguru rucio rwega urimi-ini uyu, mawatho na mendekithia meru ta cai urihagwo na mutaratara wa DSS ni morotetwo ta ugwati munene mangikinyanirio ruhonge-ini rwa cai ta uria William Muroki muikariri giti wa itinga ria Kagwe aratariria. DSS ni direct settlement system iria iroiga ati mbia citu no cioyagwo ikaigwo thiini wa pool account within the zones iria ciothe iratua macani uria ati kira turona ithui turetigira uhoro wakio ati mbia cigitwo ci hamwe ci ciothe turira thirikari iroiga ithi turihaga mbia tuiganainie ithuothe. Koguo ri na kuri andu amwe tuya ati amwe aitu matua cai quantity not quality, but in East we do quality tea. Nikuga ati andu atuka turihagwo ithuothe kilo cai undu umwe ri nikuo gutikire bata guthondeka quality na tukia guthondeka quality ri nikuona matuguragira cai ri nigutiga gutiga gutugurira cai mabi kugura cai wa mabũrũri mangi. Koguo sector ya macani kugwa munene wake Gigi Kagombe mumemba wa bodi ya Zone 1 ni ariganite na riendekithia ria kurenga mukuria igoti ringi akiuga ati murimi wa cai ni akuite murigo wa magoti kuigana, akiuga ati egukorwo ari muhari-ini wa mbere kung'ethanira nginyagia na riendekithia rieru riria riri bunge-ini ria kuongerera mukuria igoti ringi. Ati nikora ina proposed levy ani hakwa ndiramiunga mukono am against it tondu ni ungijuria ni ndiraigua murimi wa macani ni akuite bururi uyu enough. Contribution ya murimi wa macani ya kurehe foreign exchange ni iganite 27%, number one crop ya kurehe foreign exchange guku, that is sufficient. Na magoti maria mangi mothe turiha ma maguta ma thitima ma importation ma export ma VAT magoti mo no maiganu. Twina magoti riu marari 42 tweheretie magoti nie mwene nie ndirehererie budget ni ndirehererie magoti 10 na maya na meri maria mege maina na macani matiga riu maria mangi 30 na mau mangi 30 ni maria tukihuthira maguta tukihuthira thitima tukihuthira no magoti maria direct marari industry ya macani direct ndirehererie mothe. Riu act no le ndona kwina andu marenda kuga tucokie levy na nie ndi against levy pio na ni gutigirira hau nginya muico tukorwa na levy yo nginya tumieherie nigetha Tea Board of Kenya marutage mbeca ciao kwi consolidated fund kana kwi exchequer na niyo na andu aria tu ingicirio tugimethera mbeca not research institute. Moguni macai wa Orthodox merikanite ni mo matumite ukorwo ukiendekana na gikiro kinene o kuma guku bururi-ini nginyagia nja wa itoka cia bururi wa Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma itinga-ini ria cai ria Kagwe mwena wa Rari, ni njitagwo Weru wa Mwangi.